Ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ithiĩte na mbere gũtamba wodi-inĩ ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa mũrĩmi ũngĩ itũũra-inĩ rĩa St Thomas gũkora ng'ombe ciake igĩrĩ ciyĩtwo na igathĩnjwo nĩ andũ matoĩkaine. Rire ng'ombe ciothe cirĩ inya, twauma na ng'ombe igĩrĩ cia gũkama na tũcaũ twĩrĩ. Mary wa Ndung'u atarĩirie ũrĩa tũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ng'ombe igĩrĩ itarĩ kiugũ na thutha wa gũteithania na andũ a itũũra gũcietha akora ithĩnjĩirwo ngurumo ya mũciĩ wake. Twahũrĩra nginya andũ a itũũra moka twambĩrĩria gwetha ng'ombe na nĩrĩo tũnyaganire na andũ amwe maikũrũka na gũkũ kĩanda na rĩrĩa maikũrũkire na gũkũ kĩanda makora ng'ombe citũ ithĩnjĩirwo na haha kĩanda. Ũici ũyũ ũtabanĩtio thikũ igĩrĩ tu thutha wa ũici ũngĩ gũtabanio mĩena ĩtiganĩte wodi-inĩ ĩno ya Rũriĩ kũrĩa ekũĩrwo erĩ manyitĩtwo nĩ mũingĩ na gũcoka kũneanwo moko-inĩ ma borithi. Rĩu atongoria mwena ũyũ makĩenda birigiceni ya kũhithũria aici aya ĩtabanio. Na nĩ thikũ ĩmwe tu tondũ mwena mũthenya wa Jumatano nĩ twarũrũnganĩte ningĩ tũthĩnjĩirwo ingĩ. Atĩ ona korwo no kũhotekeke tũheo patrol thigari igathiũrũrũkaga na ithuĩ tũgakiumĩra tũkanyitanĩra nĩgetha tũrore kana nĩ tũgũkũmithia ndeto ĩno. Kũrĩ aici maranyitirwo erĩ o wiki ĩno me kũrĩa borithi. Hamwe na ũguo, atongoria aya nĩ mendekithĩtie maabitha ũgitĩri mwena ũcio gũthamio na kũrehwo angĩ erũ arĩa mekũhota kũgitĩra mahiũ ma arĩmi rĩrĩ marutĩte mũkana wa gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũguo we ũgũre nyama ĩna mũhũri nĩgetha wona wakorwo na nyama na tũtikuga tũgĩũka kinya mĩkawa ĩrĩa mĩnini gũkinya ĩrĩa mĩnene kinya andũ arĩa morũragia thambutha kinya andũ arĩa othe mararuta wĩra wĩgiĩ ũhutanĩtie na nyama rĩu tũkwanjia kũingĩra na nĩ tũrĩũragia mũndũ kinya kũrĩa aragũra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ. Yeah, they won't do it again.